Icio Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wa mbere nĩ kwenda kũhoya ũrekeri nĩ tondũ woguo twacererwo gĩthomo gĩa gĩthũngũ, no nĩ gũgũthomagwo mathabu nĩkĩo twakinyĩria ihinda rĩrĩ, no nĩ ndĩretĩkia Ngai gĩthomo gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ na ihenya na Ngai nĩ egũtũteithia tũtigũcererwo mũno. Koguo mwĩtĩkĩre gũtũrekera, nĩ mwatũrekera nĩguo tũtwarane. Ngai amwĩke wega, rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, rũrũ watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩguo tũke tũkũmathie Mwathani, nĩguo tũke tũkũmenyithie mabataro ma ngoro citũ Mwathani. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno ya gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Mwathani, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Presence yaku nĩguo tũrenda, mũthamaki mwega, nĩguo igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Ngai, wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩtũrathime tũkĩambĩrĩria ona tũgĩthiĩ na mbere Jehova Ngai, maũndũ marĩa mothe megwĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova, mothe matuĩke marĩ ma kũgocithia rĩtwa rĩaku, na nĩguo wega waku ũtuĩke wa gũtuonekera tũgĩtwarithia ona tũkĩrĩkĩrĩria. Ngai, tũikarie nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho, amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire, marĩa ma ũthingu, nĩ ahonokagia muoyo wake atũme ũtũũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga o mbere hingo ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tumbũragĩre, tũmoimbũrage nĩ ũndũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, ona ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega. Tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩmwe rĩgoocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe irio cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa tũohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki ona hinya ona kũgoocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtarire na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Venite, nĩ ngũria kwaya matũtongorie na rwĩmbo namba 42 na iria njerũ na namba 34 iria njerũ. Kĩheo gĩaku, mwaki waku tũrehere, tũkĩhote kuona. Tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter 16 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 13. First Samuel chapter 16 from verse 1 to 13. Namba cia kuona na ihenya nĩ 347 na nĩ ngwambĩrĩria gũthoma tũnyitanĩre hamwe. Ningĩ Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ, kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesii Mũbethilehemu, nĩ gũkorwo nĩ ndĩyoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samueli agĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova akiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Na wĩte Jesii igongona-inĩ rĩu, na nĩ ndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka. Nawe ũgĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩĩtwa ũmũnyamũrĩre. Nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio, nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte, agĩkinya Bethlehemu. Nao athuri a itũũra rĩu magĩthiĩ kũmũtũnga makĩinainaga, makĩmũũria atĩrĩ, nĩ woka na thayũ kana? Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ thayũ. Ndoka kũrutĩra Jehova igongona, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wĩyamũrei mwĩtherie, mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũra Jesii na ariũ ake akĩmatheria, akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na ũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya ho, akĩbara Eliabu, akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. Nake Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete. Nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga ona ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩĩta Abinadabu akĩmũhĩtũkĩria harĩ Samueli. Nake akiuga atĩrĩ, o nake ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova. Thutha wa ũguo Jesii akĩhĩtũkithia Shama. Nake akiuga atĩrĩ, o na ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova. Jesii agĩkĩhĩtũkithia ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli. Nake Samueli akĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩũkĩra agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga-nda, na atĩrĩ e rũũru. Samueli agĩkĩra Jesii atĩrĩ, rekania agĩrwo nĩ ũndũ tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho. Nake agĩgĩkorwo arĩ mũtune na akagĩra gĩthiithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩra Daudi na hinya mũno kuma na hinya mũno. Ũgĩikũrũka Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you Jacinta nĩ gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ kwaya goce Ngai na rwĩmbo. Thank you kwaya, Ngai amũrathime. Mahinda maya tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Alice. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Johana 9 mũhari wa mbere nginya wa 25. Namba cia kuona narua nĩ 1217, na no twambĩrĩrie. Ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire e mũtumumu kuma o aciarwo. Nao arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabii, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari, agĩciarwo e mũtumumu? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari-rĩ, gũtirĩ wehirie, aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa ma ũrĩa wandekirie tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya, ũtukũ nĩ ũgũka, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Hĩndĩ ndĩkuo gũkũ thĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Arĩkia kuga ũguo, agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩhaka mũndũ ũcio ndaka ĩyo maitho. Agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ ũgethambe karia ga Siloamu. Narĩo rĩtwa rĩu rĩtaũrwo nĩ atĩrĩ, gũtũmwo. Nake agĩthiĩ agĩĩthamba, agĩũka akĩonaga. Tondũ ũcio andũ a kwao na arĩa mamuonaga mbere ĩyo e mũthĩni ũhoyaga thendi, acio makĩũria atĩrĩ, ũyũ githĩ ti ũrĩa ũraikaraga thĩ akahoya thendi? Angĩ makiuga nowe, angĩ nao makiuga aca, tiwe, na nĩ take. We mwene akiuga nĩ niĩ. Magĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkĩhingũrirwo maitho atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ nĩaringirie ndaka, ahaka maitho, anjĩra, thiĩ Siloamu ũgethambe. Na niĩ ndagĩthiĩ, ndethamba, ndahota kuona. Makĩmũũria, ekũ mũndũ ũcio? Akiuga, ndiũĩ harĩa arĩ. Makĩmũtwara kũrĩ Afarisai, mũndũ ũcio warĩ mũtumumu mbere ĩyo. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio Jesũ aringirie ndaka, akĩmũhingũra maitho, warĩ wa Thabatũ. Nao Afarisai magĩkĩmũũria rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire ahote kuona. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ndaka anjĩkĩrire maitho, na niĩ ndethamba, na rĩu nĩ nguona. Tondũ ũcio Afarisai amwe makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndoimĩte kwĩ Ngai, amu ndamenyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ. No angĩ makiuga, mũndũ wĩhagia ahote atĩa gwĩka ciama ta icio? Makĩya kwamũkana o ene. Magĩgĩcoka makĩũria mũtumumu ũcio o rĩngĩ atĩrĩ, wakiuga atĩa we ũhoro wake, tondũ nĩagĩkũhingũrire maitho? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ mũnabii. Nao Ayahudi magĩkĩrega gwĩtĩkia ũhoro wake atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona, nginya marĩkia gwĩta amũciari acio ũcio wacokete kuona, makĩmoria atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wanyu ũrĩa mugaga atĩ aciarirwo e mũtumumu? Nĩ atĩa rĩu tondũ nĩekũhota kuona? Nao amũciari magĩcokia makiuga atĩrĩ, nĩtũĩ ũyũ nowe mũrũ witũ, no nĩtũĩ nĩaciarirwo e mũtumumu. No kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu ahote kuona, ithuĩ tũtikũmenya. Nake ũrĩa ũmũhingũrire maitho tũtimũĩ ithuĩ. Mũtikĩmũũrie we, nĩ ũndũ Nĩ mũndũ mũgima nĩarĩrĩrie. Makiuga ũguo amũciari, makiuga ũguo amũciari nĩmetigĩrĩte Ayahudi, nĩ gũkorwo Ayahudi nĩmarĩkĩtie kwĩrana atĩ mũndũ angĩĩtĩkĩra atĩ Jesũ nĩwe Kristo, agirio athiage thunagogi. Nĩkĩo amũciari moigire ũguo, atĩ nĩ mũndũ mũgima, mũtikĩmũũrie we. Nao magĩgĩta mũndũ ũcio hingo ya kerĩ, ũcio warĩ mũtumumu, makĩmwĩra atĩrĩ, goca Ngai, ithuĩ nĩtũĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, korwo nĩ mwĩhia niĩ ndiũĩ, njũĩ o ũndũ ũmwe niĩ, njũĩ o atĩ, njũĩ o rĩrĩ, atĩ tondũ nyuma, njũĩ o atĩ tondũ nyuma mũtumumu rĩu nĩ kuona nguona. Ithomo rĩa kerĩ rĩakinya hau. Thank you Wanduta, Ngai agwĩke wega na akũrathime. Kwaya tũtongorie rwĩmbo namba 241. Tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 241. Wĩtĩkio wakwa ũikaire gĩtina-inĩ kĩega, wĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wakwĩrĩire. Tũrũgamĩte o ũguo tũrore mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku. Humbĩra na tha ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Thara ya mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ arĩa twagĩrĩire kũhũrwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, tũteithio nĩ kũhorerio kwa wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na Mũhonokia, twahoya na twetĩkia. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tuge twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ. Wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Hinya ũrĩa wa Mungu waitũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ. Amen. Amen. Mahinda maya nĩ ngwĩta priest moke matũinithie, wĩtĩkĩre tu nĩ tondũ wa mahinda, wĩtĩkĩre tũine rwĩmbo rũmwe tu rwa kũgoca na rwĩmbo rwa mahoya. Jesu Kristo, Haleluya, Jesu Kristo. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. We wa ma Ngai we wa we wa ma we wa ma we wa ma Ngai we wa ma Mũtheru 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 Ngai mũtheru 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 Ngai mũtheru wĩ hinya wĩ hinya wĩ hinya wĩ hinya Ngai wĩ hinya wĩ hinya hinya wĩ hinya Ngai wĩ hinya kĩhoti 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 Ngai kĩhoti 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 Ngai kĩhoti wa ciama wa ciama wa ciama wa ciama Ngai wa ciama wa ciama wa ciama wa ciama Ngai wa ciama. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Igua nĩ ũretwara mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take, nĩ watha nyingĩ, nĩ mwĩhokeku, nĩ atũtugĩte na wendo wa magegania. Mũigue nĩ ũkũmwĩra nĩ agĩrĩire, mũigue nĩ ũkũmwĩra nĩ kĩhoti wa maũndũ mothe, tondũ we ũrĩ muoyo, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ muoyo, tũigue nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega. Gĩa na ndagĩka 2 wĩre Ngai nĩ wega na nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ me mothe. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ hinya, wĩ hinya, Jehova wĩ hinya, wĩ hinya, Jehova wĩ hinya, Ngai wĩ hinya. Ti-itherũ kũna we wĩ hinya, we wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Tuoka nja-inĩ ciaku tũrĩ na ngatho ona tũgĩkũngũiya rĩtwa rĩaku Mwathani. Twanyitanĩra hamwe na athuri arĩa 24 na ciũmbe ciothe irĩ matu-inĩ na kerubi na serafi Jehova, tũkiuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkuonete gũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai, gũkorwo tũrĩ na thayũ wa ngoro, mĩĩrĩ na wa meciria, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, tũkĩmenya thũ cikoretwo cibangĩte maũndũ moru igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Ngai wa matu-inĩ, wega waku ũgatũigana Jehova, na nĩkĩo nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro citũ Ngai. Nĩ mwaka mũgima ũtũmenyereire kuma rĩrĩa twa celebrate Mothering Sunday Jehova, mwaka ũcio ũthirĩte, na wĩhokeku waku ũkoretwo ũrĩ mwena witũ, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga tiga nĩ wokoretwo ũrĩ mwena witũ, thũ cia ngoro citũ nĩ ingĩtũninĩte. tũkinĩte baba. Makũmbĩ megugumi nĩ mangĩtũrindanĩtie, no wĩhokeku waku nĩ ũtũrũgamĩtie Ngai. Tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrĩithi mwega Ngai witũ, ũgatũrĩithia ngurumo cia maĩ marĩ na ũhurũko Ngai, na tũkona wĩhokeku waku Mwathani. Amũkĩra gĩtĩo kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro citũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩririkana nĩ aingĩ mekwendete gũkorwo marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩ Ngai witũ matirĩ ho baba, angĩ me itanda-inĩ cia thibitarĩ Ngai witũ, no ithuĩ nĩ ũtũheire kanya gaka. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe Jehova, amũkĩra ũnene wothe nĩ tondũ nĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagĩũka nja-inĩ ciaku tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe. Kiugo gĩaku kĩratwĩra mũndũ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa wĩhia wake woheirwo, kũhĩtia gwake gũkahumbĩrwo nĩ thakame ya Kristo. Tũrekere mehia maitũ mothe baba. Kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbĩra mehia maitũ, wĩ mwĩhokeku Ngai gũtũrekera na gũtũtheria kũna. Tũtherie nĩ twagũthaitha, tũtherie nĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha tũgĩkũrutĩra igongona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũrenda kwambararia bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Watũheire bũrũri mwega mũthaka Mwathani, nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra guca itũra rĩmenyereirwo nĩwe, arangĩri mararaga mehũgĩte mana. Ngai tũrangĩrĩre bũrũri ũyũ Ngai. Twakũnengereria atongoria aitũ a bũrũri Mwathani, thiĩ na mbere ũkĩmaheaga ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkaĩte Mwathani, no nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũhokeku waku nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ, thiĩ na mbere ũkĩgitagĩra bũrũri witũ Ngai. Kaunti citũ 47 twaria wĩirigo wa mwaki waku Ngai, ũtũre ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ona hamwe na kaunti itũ Mwathani ya Kiambu, twamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere ũgĩtũgitagĩra na ũgĩtũheaga wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ wa ma Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Bũrũri wothe nĩ moko-inĩ maku Ngai, na twaria tha ciaku na ũgitĩri wa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa kanitha waku wawĩgũrĩire na thakame ya goro, na ũkiuga gũtirĩ hingo ciakwa ngoma ikawĩtiria. Twambararia kanitha waku mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũũgitĩra na kuonekanĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya wambararia thuri na atumia Ngai arĩa megũkũhoya na mana ti itherũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo roho wothe mũru ũkĩte Mwathani ona kũhĩnga ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku, nĩtuo twakiria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twawagithia kĩene na twetĩkia Mwathani nĩ gũgũkorwo na gũgwĩtigĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Twagĩgũtĩa nĩ tondũ wa ndungata ciothe wĩra-inĩ waku, na tondũ we nĩwe mũmagitĩri Mwathani, na tondũ we nĩwe matungati Jehova, ũretĩkĩra kũmatungata. Angĩ nĩ morĩtwo nĩ hinya Ngai, ĩtĩkĩra kũmahe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũkĩririkana ndungata ciothe Ngai, twaririkana wa area dean Mwathani Reverend Grace, oh God Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũririkana na ririkana rĩa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũhete hinya Mwathani, ona ihinda rĩa rarĩ rĩritũ Mwathani, no ũmũrũgamĩtie wega. Twakĩmwĩtĩria hinya mwerũ Mwathani, twamwĩtĩria ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, twamwĩtĩria ũhotani waku Ngai, na nĩgetha agĩtũtungata wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe nake. Thengio nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake Mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtkaranie hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mũthuri wake arĩ haraihu, ĩtĩkĩra kũmũrathima na kũmwĩka wega. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ciothe Mwathani, ona evangelist witũ Mwathani, onake twamũneana moko-inĩ maku. Thengio nĩ tondũ wa leaders othe Ngai. Thengio nĩ tondũ ona wa captain Mwathani arĩ haraihu Ngai, onake mũrathime no mwĩke wega hamwe na bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ wa department ciothe thĩinĩ wa kanitha witũ. Thengio nĩ tondũ wa department ya athuri Mwathani, twagũthaitha ũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga hinya mwerũ, na nĩgetha magũtungatĩre Jehova na Ngai witũ, matũre marĩ itugĩ na wega waku ũtũre hamwe nao. Thengio nĩ tondũ wa department ya mothers Mwathani, tũrenda gũgũcokeria ngatho na mũthenya wa ũmũthĩ maratũtungatĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova, ĩtĩkĩra kũririkana atongoria ayo Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmahe hinya mwerũ nĩ twagũthaitha. Thengio nĩ tondũ wa department ya kwaya Mwathani, thiĩ na mbere ũkĩmaheaga hinya mwerũ. Thengio nĩ tondũ wa department Mwathani ya praise and worship, oh God, ĩtĩkĩra kũmahe hinya mwerũ nĩ twagũthaitha. Thengio. Thengio Ngai nĩ tondũ wa department ya Sunday school Mwathani. Twahoya wega waku ũtuĩke wa gũkorwo ũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkuonete twĩ ta kanitha na nĩ tũrenda gũkwĩra nĩ wega. Thengio nĩ tondũ wa development iria ciothe cirĩ mbere itũ. Nĩ tũretĩkia nĩ igũkinyanĩra nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani, na tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega na gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga. Twetia indo ciothe ciumanaga na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha kanitha waku ũgĩe na riri na ũgĩe na ũhotani mũnene Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũririkana arĩa arwaru aya othe maitanda-inĩ cia thibitarĩ. Ngai witũ, ũrahũrirwo mĩtunda 39 Mwathani mũtharaba-inĩ, na ũratwĩra kũhĩtũkĩra yo nĩ tũrĩhonaga ndwari ciothe Mwathani. Twaririkana aya othe arwaru Mwathani, ona especially ihinda rĩrĩ tũgiĩtwo nĩ mũrimũ wa cancer Mwathani, tũrenda gũgwĩtĩkia we ũtũraga muoyo. Ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku atĩ ndũkareka mĩrimũ ya mũmitũko ĩtũnine. Nĩ tũrenda kũregana na igongona ici ciothe ciambararĩtie cia ndwari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũninĩra moritũ maya mothe ma ndwari, na wĩtĩkĩra kũhonia aya othe marwarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaririkana andũ aitũ akũrũ Mwathani, ona rĩrĩa tũkũmona kanitha-inĩ mokĩte ta mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga hinya mwerũ. Nĩ twagũte onacio me mĩciĩ-inĩ Ngai, twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai maũndũ-inĩ mothe, twetiganĩria harĩ we na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana ũtungata wa mothers Mwathani, nĩ tondũ wa Mother Mercy Mwathani, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũgĩtũheaga hinya Ngai. Tungatĩra ciana icio Mwathani, na ithuĩ tũhe wendo wa kũheana icunjĩ citũ Ngai, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ na mbere ũkĩmũheaga hinya mwerũ Ngai. Na thengio nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũtũhe kiugo gĩaku Ngai. Twahoya ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta kĩndũ gĩa bata wĩra-inĩ waku Ngai, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Twakĩneana harĩ we kuma ndagĩka ĩno, na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũrĩithagia. Maya mothe twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ngai, tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe waku, tũgũthaithe na ngoro ĩno hĩndĩ, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaikana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkũrĩ marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Ũhoro waku wa ma matukũ maya twĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Jesu tuongerere. Wĩtĩkio, Jesu tuongerere wĩtĩkio, Jesu tuongerere wĩtĩkio, tuongerere wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Hau niho twakinyia mahoya maitũ ihinda rĩrĩ, na nĩ ndĩretĩkia mũrĩ arathime. Ithe mũtirathimĩtwo? Ngai amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mothering, na harĩa hau ũrĩ ũhũgũkĩre mũtumia ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre Happy Mothering Sunday. Tondũ mũthenya ũyũ nĩ wa atumia. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Na ithuĩ atumia twĩtĩkĩre kwenda gwathĩkĩra athuri aitũ, tondũ nĩguo twathĩtwo. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Tũikare thĩ, tũigue notices. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ kiumia kĩngĩ, mweri wa gatatũ gĩa kerĩ, ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgacokia ngatho nĩ Ngai gũtũhe mũthenya ũyũ. Na nĩ ngũria kana twĩna ageni mangĩkorwo matũcereire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa heo kameme atũgeithie ndagĩka ĩmwe tu. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rosabel kana Wambure Kĩama. Ndĩ mũgeni itũũra-inĩ rĩrĩ, no niĩ hakwa nĩ nyumbũraga atĩ Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Itũũra-inĩ rĩrĩ toguo ndama ndĩ mũgeni, na ndaigua ndĩrirĩirie mũno gũka gũthoma na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Gwitũ nĩ Kanunga, thomaga St. Mark's Kanunga Parish. Na rĩu koguo nĩ ndakena nĩ kũheo kamweke ga kũmũgeithia na nĩ ndakena. Thank you. Language, but I can speak in English. Praise God. God is good, and all the time. I'm happy to be in this church. My name's Ruth Bogere. I'm coming from Uganda. I have a pleasure of meeting you here in this church, and I want to send, I have a message from my church. It's called St. Stephen's Church of Uganda, Luzira, in Kampala, Uganda. Reverend Grace has been my very, very long time friend, about 30 years ago. And I just came to visit her, and she has told me to come and fellowship with you, and I've really liked the church, and I loved the fellowship. I'm hearing about your language, and I'm grasping some things in my language in Uganda, and I'm happy I'm hearing the language. I thank you for serving the Lord, and I bring greetings from my women, I lead a women's fellowship. So in our Mothering Day, I'm happy that I'm also here with you, celebrating the Mother's Women's Day. Praise God, and God bless you. Thank you nĩ ũndũ acio magũtũcereire. Mwacoka kwanyu mũthiĩ na ngeithi citũ, na nĩ twendete ageni mokage kaingĩ. Kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire nĩ twarĩ na ũngania wa mbeca cia kũhaka kanitha handũ-inĩ ha Area D na PCC. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mbeca iria mwatũheire. Mwatũheire 270,000, na mbeca icio citiganĩte wĩra-inĩ wa kũhaka rangi, no nĩ tũgũthiĩ tũkĩbangaga mĩbango ũrĩa tũkwambĩrĩria na phases mwanya mwanya. Nĩ tũkũmenya ũrĩa nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũtaragĩria ũrĩa ũkũhakwo. Kiumia kĩrĩa gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na Holy Communion. Nĩ ũndũ wa Mũcatha Project, kiumia nĩ twaheanire ihiga. English Service maheanire 6,100, Kikuyu Service 10,255, na ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,355. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu. Kikuyu Service ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Nahashon Gĩtonga. Nĩ tũracoka kũmũririkania tũthiĩ tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa harambee ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mweri wa 6 mweri 9, na tũkĩririkanagio ithuothe tũrĩ ageni, na target itũ nĩ ya kuoya 50 mirioni, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia kĩrĩa tũkahota kuona. Senior citizen nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi mbere itũ thaa 4 nĩ ũndũ wa fellowship. Nĩ tũgũthomerwo mathabu ma kanitha ũmũthĩ na hamwe na budget. Kama committee nĩ magũkorwo na mũcemanio thutha wa Kikuyu service kũrĩa seminar hall. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga atumia arĩa mekwenda kwĩyandĩkithia meyandĩkithie na committee ya Mothers Union. Fellowship ya Mothers Union ya Wednesday ĩgakorwo kuo kwa Elizabeth Wanjirũ Kamau, mũtumia wa Jeff Githuku wa itũra rĩa Nazareth thaa 9. Atumia nĩ marorio matithie thutha wa service. Fellowship cia cell group ya NATO Judea kwa Jacinta Junge thaa 10:30 mũthenya wa Tuesday. Bethlehem kwa Susan Thiong'o thaa 10 Tuesday. Kariri kwa Robert Mugai Jumanne go thaa 10. Macedonia kwa Margaret Nyagithua thaa 10. Ngwatanĩro ciothe nĩ marorio matithie thutha wa service. East Africa Revival ĩgũkorwo PCA kĩno ũmũthĩ thaa 8. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgũkorwo na ũcirika na ũkaheanwo ta ũũ: Judea gũgathio thaa 4 cia rũcinĩ, Galili na Jerusalem mũthenya wa Wednesday. Judea, Galili na Jerusalem mũthenya wa Wednesday, na ĩkambĩrĩrio Judea thaa 4 cia rũcinĩ. Macoke moke Nazareth maheane kwa Hana Wambui na kwa Wilson Mwaura. Mũthenya wa Thursday ĩkorwo Macedonia na Bethlehem na Nazareth, na ĩkanjĩrĩria Macedonia thaa 3. Ndĩna marũa ma Hana Wambui Kĩmani. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ nao mahana ta ũũ: Heart of Gold Group na Equity Africa, Equity Afya, sorry, Rwaka na ACK St John Karura nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na free medical camp kana kũroranwo kwa mwĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũthĩnia mũthenya wa Juma mweri 16, matiugĩte o kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ gũgakorwo na kũroranwo cancer ya cervical na prostate, na ĩyo nĩ ĩkarĩhwo 1,500. Na macoke mũthenya wa kiumia mweri 17 nĩ magakorwo makĩlaunch kanitha madukani ya kwao. Mũnyite maũndũ macio mothe. Kuma ofici ya MP wa Honorable Githua Mashukuru Kabete constituency nĩ gũgakorwo na ũheani wa bursary ya day school secondary schools iria ciĩ Kabete constituency mũthenya wa Jumaine mweri 12 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ Primary Grounds kuma thaa 2, na ĩgakorwo ĩ first come first served basis, koguo nĩ ũrĩa ũgakinya tene ũguo. Family ya Joyfrey Kuria mũgwanja nĩ maratũria tũnyitanĩre nao harambee ya gũcaria mbeca cia gũteithia gũtwara na kũrĩha thibitarĩ ya mwana wao Mark Mũngai ĩrĩa ĩrabatara ciringi mirioni 10 gũthĩnjwo mũnyiginyigi thibitarĩ-inĩ wa Minnesota, America. Harambee ĩgũkorwo kuo ũmũthĩ kũrĩa ACK St Peters Kĩrangari Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Muthoni Nerias Muthoni Mugwe kuma Gatang'ara Kahũtĩ, Murang'a County, nĩ nyina wa Rahab Nyambura kana wa Joe wa Ngigĩ Market wa Ithanga A hakuhĩ na Haji N. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ thaa 9, na mathiko magakorwo kũu Gatang'ara Kahũtĩ Murang'a mweri 23. Bamĩrĩ ya Samuel Kamau wa Werũ Gatuanja nĩ magũtũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Dickson Kariuki Kamau. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na Mũnyũgi Kĩbagare thaa 8. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Kamau Kĩbanga kana wa Mingina nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ hakuhĩ na Wisdom Port na Kamũirũ Primary School nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao Hannah Njeri Kamau kana wa Gakunga. Mathiko nĩ mũthenya wa kana mweri 14. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha ACK St James Riveroli kwambĩrĩria thaa 5. Family ya Mr. and Mrs. Stephen Mburu Muigai na organizing committee nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre nao harambee ya kũrĩha mbiri ya thibitarĩ ya Stephen Mbugua Muigai ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 24 thaa 8, ĩrĩa ĩkinyĩte ciringi mirioni 1 na akomete kũrĩa thibitarĩ wa KU Hospital. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ ũndũ wa ageni nĩ Ann Wanjirũ wa Mũngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthomera notices wega. Ngai agwĩke wega. Ũrĩa ũroya ihiga, okay, oe ihiga. Kanitha mũrĩega. Niĩ nĩ niĩ ndetwo njoe ihiga rĩa ũmũthĩ, na marĩtwa makwa no ũguo mwaigua, na Ashon Gĩtonga, na nyumĩte kũrĩa Kagere. Na kinyũkĩtie makinya, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ no tũgũkinyũkia na tũkĩrute kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta. Rĩu ona mũngĩrĩ haha nĩ njũĩ mũrĩ andũ a ihenya na mũtiendaga kũigwo, koguo no mũke haha na ihiga rĩakwa ngwĩciria ona nĩrĩo rĩrĩ. Karibuni. Njerekeire o matu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngakinya, ngahurũke na Mwathani nĩ wega, na ndongoria nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, niĩ ndikaũta kana nyote. Ta mĩrimũ itingĩhota kũndoria, nyonaga ngĩakana mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Ngai. Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahũta kana nyote. Ta ngũra ĩ hinya mũingĩ nĩheagwo, ngomĩrĩria ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega. Ngai nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahũta kana nyote. Thank you, maitũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo mweka wega. Asanteni sana. Ĩĩ, nĩ ngũria atumia othe mwĩ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno mwĩtĩkĩre gũka haha tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, na tũgĩka ũguo ũndũ wothe wĩna tithe kana ngatho ciothe akorwo akĩharĩria nĩguo atumia marĩkia kũina tũrute tithe. Karibuni atumia. Atumia, rũgamai tũgoce Ngai, umĩrai tũgoce Ngai. Nakio kiriro kiao kinene. Atumia na tuĩke a kũmũrathima. Ihinda rĩrĩ mũndũ wĩna tithe kana ngatho o ciothe etĩkĩre kũka. Twagucokeria ngatho mwathani na twatia ritwa riaku na twaiga wi mwagiriru mahinda me mothe na nikio ndungata ciaku Ngai ni ciukite mbere ya kigongona giaku gugucokeria ngatho na gukwira baba mwega tiga ni hinya waku ukoretwo wi hamwe nao matingikinyite haha mari na nikio ni maracokia ngatho ni tondu ni ukoretwo hamwe nao thiini wa miciĩ yao thiini wa mawira mao biacara-ini ona mathomo-ini mwathani ona thiini wa mahiũ mao Ngai ni ukoretwo wi hamwe nao na ukamagitira na ukamamenyerera. Jehova Ngai itikira guthii na mbere na kumagitira na kumeka wega no maturie wega-ini waku. Ngai ni watwiriirie ati baba mwega ria tukaririkana gwathikira uhoro wa kurehe gicunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku ni ukahingũra ndirica ciaku cia igũrũ mwathani na ũrathime andũ aku nginya makorwo mena cia kũhũthĩra Jehova Ngai ona cia gwĩteithia. Ĩtĩkĩra baba mwega kũhingũrĩra aya ndirica ciaku cia igũrũ mwathani na nigetha irathimo ciaku ituĩke cia kũmaikũrũkĩrĩra matuĩke a gũkorwo na cia kũhũthĩra na nginya cia kũheana baba mwega nĩ tondũ ũrĩa ũgũkorwo marathimĩte. Ĩtĩkĩra nginya kũmakũmĩra ciana ngi nĩ tondũ baba mwega nĩ ũmerĩire ũguo gũtingana na gwathĩka kwao baba mwega nĩ ũkũmakũmĩra ciana ngi. Ĩtĩkĩra kũmakũmĩra ciana ngi thĩinĩ wa mĩciĩ yao makũmĩre ciana ngi thĩinĩ wa biacara ciao ona mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya na nginya ona mawĩra-inĩ mao ma mahiũ baba mwega. Ĩtĩkĩra irathimo ciaku baba mwathani imaihũrĩrĩre na ikorwo i hamwe nao mĩtũrĩre-inĩ yao yothe thĩinĩ wa mĩciĩ yao thĩinĩ wa ciana mĩtũrĩre ya ciana ciao mwathani ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Ngai. Reke Jehova mwathani Ngai ũhonio waku ona ũgima wa mwĩrĩ mũthamaki mwega ũkorwo wĩ igũrũ rĩao. Gĩtĩkĩra baba mwega kwamũkĩra iheo ciao ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai na nĩgetha nawe baba mwega ũtuĩke wa kũmatambũrũkĩria guoko gwaku na ũtuĩke wa kũmarathima. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mwathani atũhete mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa atũmĩte ndungata yake kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũrũgama na tũine rwĩmbo namba 400 400 nĩguo tũrehe mĩhothi itũ na tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete wega waku. Ona rĩu tũrathiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarĩria Ngai, gũtũkania na gũtũtaara na gũtuonia njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ cia ma na nĩ cia ũthingu tũcigerere. Nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtonga. Gĩtonga nĩ ũcio ũkũrũgamĩte haha, nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ aratũhũthĩra nyũmba yakwa nĩ tondũ ngiuma nyũmba ona ndikũĩ mũthuri wakwa nĩwe ũkũrũgama kuoya ihiga na niĩ heane kiugo nĩ ngũkũraha wega wa Ngai. Njokie ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri kũnjĩtĩkĩria hũthĩre pulpit yake, na njokie ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa atumia amanyina kũnjorota na nĩgetha njarie kiugo mũthenya ũyũ wa Mothering Sunday. Happy Mothering Sunday. Nĩ ngũgatha Ngai. Tumia ngũria mwĩnakũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu nĩ mũĩ iheo cianyu kuma kĩambĩrĩria ũrĩa mwĩraga nĩkĩ imwe ũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere mwathani oimire nakũ ciarirwo nĩ mũtumia tuĩkai ahoi kũna tumia mwĩ mbere ngũria mwĩraga nĩkĩ imwe ũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwe. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩ ndamũdedicatĩra atumia ndĩmũririkanie tũrĩ andũ a bata nĩ tondũ nĩguo tũrerwo nĩ kiugo gĩake. Ciugo cia ũmũthĩ nĩ tũthomeirwo wega mũno nĩ arĩa matũthomeire Jacinta na Aris nĩ matũthomera ciugo na mathoma na njĩra njega mũno. Twathomerwo ithomo rĩa Samueli wa mbere 16 ambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 13, na twacoka twathomerwo Johana 9 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 25. Mathomo macio merĩ maratũruta atĩ Ngai ndonaga ta ũrĩa ithuĩ tuonaga, ũrĩa niĩ nyonaga tiguo Ngai onaga, ũrĩa we wonaga tiguo Ngai onaga. Na hau 16 kamũhari ka 7 nĩho haraiga atĩrĩrĩ atĩ no Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete, nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe. Jehova aratũbara ngoro thĩinĩ, ndaratũbara ũrĩa tũtariĩ. Ithomo rĩrĩ ũngĩciria ũhoro wa rũgano rũrũ rwambĩrĩirie o hau mũrango ũcio wa 15, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Saũlũ aitĩrĩirio maguta nĩ mũnabii ti Samueli na akĩheo assignment yake ya mbere arĩkia gũitĩrĩrio maguta. Na assignment ĩrĩa aheirwo yarĩ nditũ na yarĩ hũthũ nĩ tondũ ũrĩa wamũhete assignment ĩyo nĩwe watwaranaga nake. Tũkerwo assignment ĩyo aheirwo akĩrwo athiĩ itũũra rĩa Amaleki na nĩgetha athiĩ anine andũ acio a Amaleki ona mũthamaki wao na nyamũ ciao Akĩrwo anine o kũmanina. Na Amaleki maninagwo nĩkĩ? Maninagwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaimaga bũrũri wa Misiri, ciambatĩte nĩgetha ithiĩ bũrũri ũrĩa ciarĩirwo, bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ makinyire bũrũri-inĩ ũyũ wa Amaleki na magĩtuĩka a kũhingĩrĩrio, na makĩgeria gũthaithana nĩgetha metĩkĩrio mahĩtũkĩre thĩinĩ wa itũũra rĩu, na andũ aya matigana gwĩtĩkĩra. Nake Ngai akĩrakario nĩ ũndũ ũcio, na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti Samueli, mũndũ ũgwĩtwo ti Saũlũ aheirwo assignment ĩyo, athiĩ kũnina Amaleki, ndekire ta uge wa Jehova, ndarũmĩrĩire ũrĩa Ngai amwĩrĩte eke, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu, aninire nyamũ iria ciothe ciarĩ hĩnju, iria itarĩ na ũndũ ciahanaga, ona agĩtigia mũthamaki wao wetagwo Agagi. Na hĩndĩ ĩrĩa amũtigirie, Ngai witũ e gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene nĩonaga ũrĩa ndĩreka, ũrĩa we ũreka, na kwoguo Mwathani to ndakenire ona Saũlũ aitĩrĩirio maguta, Ngai akiuga ndegũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli, nĩekũnina ũthamaki wa Saũlũ. Na nĩho haha tũragĩũka mũrango wa 16, na nĩho twambĩrĩirie gũthomerwo hau kamũhari ga kerĩ, twerwo atĩ Samueli nĩarĩragĩra Saũlũ, na Ngai akĩũria Samueli, ũkũrĩrĩra Saũlũ nginya rĩ? Nĩ tondũ nĩ ndĩmũregete. Na kwoguo Samueli agĩgĩathwo nĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Bethlehemu, na nĩgetha athiĩ nyũmba ya Jesii, nĩgetha akarutĩre Ngai igongona, na nĩgetha athiĩ aitĩrĩrie mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti Samueli athire nyũmba ya Jesii, Jesii hĩndĩ ĩrĩa athire itũũra rĩu, nĩerire Mwathani, rĩu tondũ nĩ wandũma na nĩgetha thiĩ ngaitĩrĩrie maguta-rĩ, Saũlũ angĩigua ũhoro ũcio nĩ ekũnjũraga. Na Ngai witũ nĩ atũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Akĩmwĩra oya mori, na nĩgetha ũthiĩ nayo, ũthiĩ uge wathiĩ kũndutĩra igongona. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu, atĩ athuri a itũũra rĩu nĩ matũngire Samueli, nĩ tondũ nĩ moĩ Samueli nĩ mũndũ wa Ngai, na mamũtũngire makĩinainaga. Bwana asifiwe. Athuri makĩinaina mahanaga atĩa? Niĩ ndiũĩ athuri makĩinaina. Kwoguo nĩ ndĩrenda kuona ũndũ ũyũ warĩ ũndũ mũritũ na ũndũ watũmire andũ aya metigĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa mamũtũngire makĩmũũria, nĩ kũrĩ gwĩ thayũ kana ca? Nake akiuga, ĩĩ nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Agĩcoka akĩmera, wĩamũrĩrei, mwĩthiĩre mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Na ũguo noguo gwathire. Agĩcoka akĩamũra Jesii na ariũ ake nĩgetha mathiĩ igongona-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya akĩmatheria akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya akĩmatheria akĩmeta igongona-inĩ rĩu, na atĩ makinya ho akĩbara Eliabu. Eliabu nĩwe wambire kũrehwo, mũrũ wa Jesii wa mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa amũrorire akĩona ti itherũ ũyũ nĩwe mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. No Jehova akĩra Samueli atĩrĩrĩ, Samueli, tiga kũmũbara gĩthithi kana kĩũga kĩa ũraihu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Samueli amũrorete na akona arĩ mwega, na akona arĩ mũthaka, na akona ona kĩũga nĩ gĩtĩkĩrĩte atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. No Jehova akiuga ũguo tiguo kwarĩ. Gũgĩcoka gũkĩrehwo Abinadabu. Samueli onaguo akĩona nĩ mwega, no Ngai akiuga ti ũcio. Gũkĩrehwo Sama, akĩona nĩ mwega, akĩrwo ti ũcio. Na ariũ a Jesii othe makĩrehwo ariũ mũgwanja, na marĩkia kũrehwo ariũ mũgwanja othe gũtiarĩ ũrĩa Jehova amũrĩte. Na nĩho hau tũrerwo atĩrĩrĩ, nake Samueli akĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Samueli onaga na maitho ma mwĩrĩ ta ũrĩa niĩ nawe tuonaga, na akona nĩ ega, no Jehova akamwĩra aya tio. Nake akiuga atĩrĩ, nake akiuga atĩrĩ, Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, na atĩrĩ, e rũũru. Samueli agĩkĩra Jesii atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtiĩtĩkĩra tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Bwana asifiwe. Atĩ akĩmũria kana ariũ ake othe marĩ hau, na akĩrwo acio othe tio mathurĩtwo, na akĩũrio kana nĩ harĩ ũtigarĩte. Nake Jesii akiuga, ĩĩ nĩ hatigarĩte ũmwe ũrĩa wa kĩhinga nda na e rũũru. Samueli akiuga nĩ atũmanĩrwo oke, nĩ tondũ tũtirĩikara thĩ o nginya rĩrĩa rĩrĩkia gũka. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa Daudi na kũrĩa arĩ rũũru-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ rũũru-inĩ nĩ tũĩ andũ a rũũru ũrĩa makoragwo maikarĩte, matigĩkĩraga thuti magĩthiĩ rũũru, matigĩkĩraga nguo njega, magĩkĩraga o nguo iria igũkĩringana na wĩra wao. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Daudi agĩrirwo rĩ, nĩ tũĩ arĩ nginya mũndũ warĩ mũhunyũku, mũndũ waharĩtwo nĩ mĩkigĩ, mũndũ wa ikarĩte o ũrĩa ikarĩte, ona ikara thĩ kũu ahanaga o kũhunyũka, nĩ tondũ werũ-inĩ gũtikĩrĩ gĩtĩ gĩikaragĩrwo. Noguo noguo agĩrirwo. Na tondũ andũ tuonaga na maitho ma mũndũ rĩ, korwo nĩ niĩ kana nĩwe mwana waku agĩrwo, na nĩ mũnabii wa Ngai ũkĩte, hihi angĩageririo kanyunjirĩrwo, amba ũthiĩ wĩhumbe nguo ũcenjie icio, wĩhurahure, wĩhake tũmaguta, nĩgetha ũcoke ũke. To ithuĩ tuonaga na maitho ma andũ, na tũkona ũrĩa andũ mekuona mũndũ ũcio atariĩ, no ũguo tiguo gwatariĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi agĩrirwo, agĩrirwo na agĩũka oro ũrĩa atariĩ, na o ũguo atariĩ nĩguo Ngai amũitĩrĩirie maguta. Nĩ tondũ Ngai ndaroraga na nja ta ũrĩa twanarora, Ngai aroraga ngoro thĩinĩ. Hihi niĩ rĩ, ingĩrorwo na nja rĩ, nĩ hana ta ũrĩa ngoro yakwa thĩinĩ hana? Nĩ tondũ maũndũ manekwo na maũndũ manoigwo, no ona ũkarũgama ũkaruta wĩira ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, kũrwaga gũtuĩka ũguo. Nĩ tondũ Jesii arorwo kuma igũrũ hunyũ wake, kuma igũrũ ndangari ciake, nginya ngoro thĩinĩ, Ngai onaga mũthamaki ũrĩa endaga atuĩke wa gũthamakĩra Isiraeli. Na koguo nĩkĩo twaiga atĩrĩrĩ, atĩ ithoma rĩrĩ rĩrenda gũtũruta atĩ Ngai ndaroraga na maitho marĩa ithuĩ tuonaga namo. Twacoka twathiĩ ithomo rĩrĩa rĩngĩ rĩa kerĩ tũthomeirwo, rĩa Johana 9, tũkerwo ũhoro wa mũndũ ũyũ warĩ mũtumumu, atĩ na hĩndĩ ĩrĩa ahĩtũkaga Jesũ akĩmuona, na amuona arutwo ake mambire kũmuona na maitho ma mwĩrĩ. Nĩ tondũ moririe atĩrĩrĩ, makĩũria Rabii, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari agĩciarwo e mũtumumu? Bwana asifiwe. Arutwo monire mũndũ ũyũ e mwĩhia, na makĩona ongorwo ti mũndũ ũyũ mwĩhia, nĩ amũciari mehĩtie nĩgetha aciarwo e mũtumumu. Koguo makĩona na maitho ma mwĩrĩ, ona matiambire kuona ũtumumu, mambire kuona wĩhia. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari rĩ, gũtirĩ wehirie, aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Bwana asifiwe. Aciarirwo ahana ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wao wake. Koguo thĩinĩ wa situation iria tũkoragwo twĩ thĩinĩ wacio, ingĩ nditũ mũno, ingĩ andũ makũroraga o ũrĩa megũkũrora na makaiga o ũrĩa mekuga, Ũkoragwo thĩinĩ wa situation ĩyo nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio. Nĩ tondũ nĩ tũrerwo wega atĩ mũndũ ũyũ mũtumumu agĩciarwo, aciarirwo ahana ũguo nĩgetha mũthenya ũmwe wa mĩthenya mawĩko ma Jehova makonekana. Hihi nĩ kũrĩ situation ũkoragwo ũkĩgera thĩinĩ wayo, na situation ĩyo ĩgatũma woneke ũhana ũrĩ mũndũ wa mũthemba ũngĩ. We tiga kũmaka, nĩ to mũthenya ũmwe wa mĩthenya Jesu mwana wa Ngai nĩ aragerera hakuhĩ nawe na nĩ egũkuona, no na kwĩrwo ũyũ thĩna ũyũ enaguo nĩ wa kwĩgĩrĩra, kana ũyũ ũguo aikaraga aikaraga ũũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Jesu ndegũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ arenda mawĩko make monithanio through situation ĩyo ũragerera thĩinĩ wayo. Maũndũ mangĩ manakĩritũha mũno nĩ tondũ mangĩ manakorwo magũgũikarĩire o gũgũikarĩra, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũteithũra o tiga Kristo mwana ũyũ wa Ngai. No rĩrĩ, ti kwĩhia wĩhĩtie atĩ nĩgetha ũgererio hau, ti kwĩhia wĩhĩtie nĩgetha ciana ciaku kuma wa mbere nginya wa mũico matuĩke arebi, ti kwĩhia wĩhĩtie nĩgetha ũgerere gacĩra kau ga kwaga wĩra atĩ ũringaringaga mũciĩ kwa mũciĩ ũkĩũria kĩbarũa, ti kwĩhia wĩhĩtie atĩ nĩkĩo ũtũũraga mũtũũrĩre o wa kũhinyĩrĩrĩka. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ aroka nĩgetha mawĩko make monithanio. Ũngĩikaikũrũka hau kĩanda rĩ, nĩ tũrerwo wega atĩrĩrĩ, atĩ andũ a itũũra rĩ monaga mũndũ ũyũ arĩ mũthĩni ũrĩa ũhoyaga thendi. Bwana asifiwe. Mũthĩni ũrĩa ũhoyaga thendi. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩtanagio na situation ĩyo ũragerera thĩinĩ wayo. Na twetanio nayo rĩ, hihi we rĩ ũikaraga atĩa? Nĩ tondũ thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ nĩ tũrerwo atĩ mũndũ ũyũ ona kwerwo ũguo wothe ũrĩa oĩ, no atĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesu nĩwe ũmũhingũrire maitho. Bwana asifiwe. Mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesu nĩwe ũmũhingũrire maitho. Magĩcoka makĩũria mũtumumu ũcio o rĩngĩ atĩrĩ, wakiuga atĩa we ũhoro wake, tondũ nĩagĩkũhingũrire maitho? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ mũnabii. Bwana asifiwe. Mũtumumu ũyũ onire nĩ mũnabii wamũhingũrire maitho, no nao Ayahudi makĩrega nĩ tondũ mendaga gwĩtĩkia ũhoro wake atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona nginya marĩkia gwĩta amũciari. Sorry. Nao Ayahudi magĩkĩrega gwĩtĩkia ũhoro wake atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona nginya marĩkia gwĩta mũciari ũcio wacokete kuona, makĩmoria atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wanyu ũrĩa mugaga atĩ aciarirwo e mũtumumu? Nĩ atĩa rĩu tondũ nĩekũhota kuona? Amũciari aya nao nĩmetigagĩra, nĩ to merĩtwo atĩ mangiumbũra atĩ nĩ Kristo wĩkĩte ũguo nĩmegũcoka kũgirio gũthiĩ thunagogi. Bwana asifiwe. Koguo matiendaga ũhoro ũcio, na koguo mendaga gũikara ta ũrĩa Ayahudi mendaga maikare. No mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ akenetio nĩ Kristo ũyũ wa Ngai, athire ona mbere kuga atĩ nĩ Jesu wakĩte atĩa, warĩkĩtie kũmũhonia na nĩgetha acoke gũtuĩka wa kuona. Maũndũ mathomo maya merĩ maratuonia atĩ tũtige ona gũcoka gwĩtigĩra ũrĩa andũ mangiuga. We wetĩkia Kristo, ũmwĩtĩkie, no mwĩtĩkie na ngoro yaku ĩ yothe. Nĩ tondũ nĩ tũrerwo nĩ kũrĩ andũ marĩng'ong'oraga rĩrĩa ũrĩrutwo thĩinĩ wa thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na magacaria itũmi. Ningĩ nĩ kũrĩ mategũtambũra mũkũhonia na moige nĩ mwĩhia. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Jesu erirwo nĩ mwĩhia. Na rĩu rĩ, nĩ ihinda rĩaku na rĩakwa rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa niĩ nguonaga tiguo Ngai akuonaga, ũrĩa andũ acio angĩ makuonaga tiguo Ngai akuonaga. Rekei twĩyamũrĩre Ngai na tũmwĩrekererie nĩgetha twĩtĩkĩre kũhũthĩrwo na nĩgetha tũtikae kũregwo ta Saũlũ. Na twaheo assignment rĩ, rekei tũrute ta ũrĩa Ngai egũtwatha, nĩ tondũ wona twamĩruta ta ũrĩa Ngai egũtwatha nĩ tũkwĩgĩra na kĩrathimo, no wona twamĩruta ta ũrĩa ithuĩ tũkwenda nĩ tũkũranwo na Ngai na nĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena ũngĩ ũtarĩ mwega. Koguo Ngai witũ agĩtũrathime, atũiguĩre tha na twĩtĩkĩre gũikara gwa Kristo nĩgetha atuona atuĩke wa gũtũiguĩra tha. Rekei tũhoe. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo Ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe. Thengio nĩ tondũ maitho marĩa tuonaga namo ti marĩa tuonagwo nĩ andũ namo. Ngai rogĩtuĩka wa gũtuona ihinda rĩrĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩaku, na thĩinĩ wa mathĩna marĩa tũragerera na moritũ marĩa tũragerera, Ngai wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ. Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũririkana ona gũtũiguĩra tha, na nĩgetha Ngai witũ tũtikae kũranwo nawe. Ngai witũ ikĩro-inĩ ciothe oya ũgoci na woe gĩtĩo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Nĩ ũkũrathimwo ĩ andũ morie ĩ. Thank you wani nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai egũkũhete. Thank you nĩ gũtũririkania atĩ tũtikae kwĩira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe marĩ tũkoraga, twĩheage hinya nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrĩ mwena witũ. Ngai agwĩke wega na athiĩ na mbere na gũkũhe ciugo nyingĩ iria ũrĩtũheaga nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Mahinda maya mũthenya wa ũmũthĩ tũwĩtaga Mothering Sunday, na nĩguo tũkaga tũkahotha nĩ tondũ wa ciana citũ iria ikũrĩa kĩa njogu. Koguo mahinda maya nĩ ndĩramũhoya o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ tũkũiga gĩkabu haha nĩguo mwĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩguo tũhote gũteithĩrĩria ciana icio citũ cikũrĩa kĩa njogu, na nĩguo tũhote kũmatungatĩra nĩ tondũ ithuĩ no ithuĩ twamoire na tũkĩhĩta atĩ nĩ tũrĩhotaga kũmatungata. Koguo Ngai agũteithie kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo wĩtĩkĩre kũrehe haha mbere, tũige gĩkabu haha mbere na nĩguo tũhote kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kuona gĩa kũrĩa, gĩa gũthoma ona gĩa gũthiĩ macukuru. Koguo ihinda rĩu tũgĩka ũguo nĩ ngũria kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩguo tũhote kũruta gĩcunjĩ kĩu. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe mwatũhe. Ngai ĩthiĩ na mbere na kũmuongerera. Mahinda maya ta ũrĩa kĩrwo nĩ tũgũthomerwo ithabu. Mahinda maya nĩ ngwĩta treasurer witũ nĩguo oke atũtwarithie hau hangĩ.